Thukuru-inĩ ũyũ wa mũndũ kĩũmbe wa St Pascal itũũra-inĩ rĩa Mzee Wanyama nĩkuo mũtino ũyũ ũhanĩkĩire mathaa-inĩ ma mĩaraho kũrũmĩrĩra rũhuho rũnene rũrĩa rũcũngĩrĩirie thukuru ũyũ kũmomoka ciana irĩ kĩrathi. Hano rũhuho rũnene mũno rũgereire wĩra-inĩ witũ, ndutaga wĩra wa saruni hau Wanyama, na ndahũrĩrwo thimũ hĩndĩ ĩyo kuma na rũhuho, na nĩ tũkũiguaga rũkĩambatia maba rũkĩhũrithania kũhũrithania, nĩ tũkũruona nginya ũrĩa rũgũthiũrũrũkaga tondũ tũkũhingĩte nginya mawĩra maitũ. Rĩu ũngĩrora nĩ rũkire rumĩte na mwena ũyũ rũthiĩte o njĩra ĩrĩa rũgeraga na rwamomora na ciana ciuma thĩiniĩ. Nĩ ithaa rĩa kũhurũka, ciana nĩ ikũhurũkĩte na igakoma, cikarĩrwo kona-inĩ mattress na igakoma. Ũguo harĩa mahiga marĩa magũire nĩ magũrire ciana cio gũkorwo ciĩ na majeraha maingĩ, majeruhi maingĩ ma ciana tondũ ciana nini itingĩhota kwĩgita hamwe na arimũ na kwĩ mwarimũ umĩrire guoko hanini. Mwana wa kairĩtu wa mĩaka 3 acokire gũtorio nĩ nguraro na gũkua gũkũ ciana ingĩ 7 igĩthiĩ na mbere na kũhonia nguraro thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. I had 2 children. One was injured by a stone. I took him at the gate. The second one was an iron was lying on his leg. I heard it is PP2. No ndoka ngĩkinya kamũira nginyĩte ndona Sienta yahetũkia ciana cia mbere na cia kerĩ cikũhetũkagio na nduthi, nĩyo ĩngĩ ĩkahetũkia na ngari. O mũndũ akona mwana wake ũrĩa ũmĩrĩte akamuoya agathiĩ nake. Makĩria ma ciana 10 kana 15 ũguo ciatwarwo na kamwe gakinya thibitarĩ gatuĩka ga kũhurũka na acio angĩ nĩ maracugurĩkĩrwo wega. Kũringana na aikari maugĩte mĩtino yumanĩte na huho itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mzee Wanyama ti hĩndĩ ciambĩrĩria. Aikari makiuga mwaka mũthiru athuri erĩ nĩ makuire thutha wa rũthingo megitĩtie kũhũrwo nĩ rũhuho na rũkĩmaguĩra na gũkua. Ishaikuja tena shule ingine pale inaitwa Victory, lakini hiyo wakati haikuharibu sana. Na tena bado shule ya Dayspring ishaikuja bado na ikabeba. Na ikabeba bado kwa kanisa ya In Christ Ministry. Kwa hivyo nishaiona, lakini kwa hii yenye mpaka imeharibu hivi vyote sijawaiona. Ruho rwa noka na tarastia nĩ ruoragire athuri erĩ maikorwo hĩndĩ ĩrĩa nĩ ruo rũkĩtũra mũndũ mathiaga kwĩgita nĩgetha matikahũrwo nĩ rũkũngũ. Rũgiri marũgamire rũrigi rwa kwĩriga tu rũgĩtindĩkwo rũkĩmakomera na magĩkua. Na tũgĩteithanio ningĩ na thirikari ya county na magĩgĩthiĩ kuona ũhoro ũcio ũkĩiganĩra. Nĩ kwanagĩa ningĩ ona manyũmba manene manathario, mũngĩona magacemanagia mabati me igũrũ matwarĩtwo nĩ rũhuho, magathiĩ makĩhũraga mĩtĩ, makĩrengaga indo. Ũguo nĩ gũkoragwo na ũndũ ũcio wa rũhuho gũka. Nĩ mũtino ũrĩa rĩu ũrathuthurio nĩ maabitha a rũhonge rwa DCI o rĩrĩ mũnene wa borithi Naikuru ya irathĩro ũrĩa nĩwe Samson Andanje ethemete kwaranĩria na andĩki a mohoro. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Pascal itũũra-inĩ rĩa Mzee Wanyama kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.